Ino niyo bendera iria irehete mathire manene kuri aikari a mwena wa Kinangop na Kenya rurenda-ini aria marateta ati kambuni imwe ya umemerekia irathire gucora bendera ya bururi wa China murango-ini wa kuingira cukuru uyu wa muthingi wa Kayugi mwena wa Kinangop. Aikari a marateta ati kambuni ino ndiambire kwaria na anene a cukuru niguo kumamenyithia ni marahaka rangi na gutire rutha o rothe marahetwo rwa gucora bendera ya bururi wa China kana kuhaka rangi cukuru-ini uyu ni atongoria a cukuru uyu. Gutire funding mekete cukuru, gutire sponsorship mahete cukuru na gutire contact mekete na cukuru. Ndocio turakerigwo gitumi kia bendera yao ya China itari ya bururi witu ikorwo kiigwo thiini wa cukuru witu. Ngirwo muno ni uhoro ucio na ni tukwenda tumenye ni atia tondu riu ri gutingituika matuthondekera bara kana matwikira kaundu kanini magatwikirira bendera yao kana magatwikirira writing system tutaramenya ni uria cirauga. Nitukwenda turorerwo uhoro ucio nigetha tumenye bururi witu hari ororete. Riu aikari a mwena uyu maroria anene a githomo mamataririe niki kambuni ino ikirite bendera ya China cukuru-ini uyu kuona ati gutire mitaratara ya uthii wa na mbere kambuni iyo irehete cukuru-ini iyo niguo ihake makara ma kwiindia kihingo-ini kiaguo. Ogo hari undu Star Times maenda gutwikira thiini wa cukuru witu ifandi kiao ni kiiganu ya kuonania hari undu maratwikira tiko turehera bururi utari witu na uka gubandika bendera iyo na aria twagithurire senitari ona matwire bendera uria irauga kwaga uguo ri nitugimakinya matwira irakiuga tondu bendera ndingithecererio cukuru-ini ti ya Kenya ni kana tukira cukuru-ini wa China kana niguo marendeirie China. Mwarimu munene wa thukuru uyu augite ni agurite rangi ungi uria enda kuthigitha kimenyithia gia kambuni ino na bendera ino no akigirio ni anene ake aria atanetikira kumagweta na maritwo kana iturwa ciao. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.